Mbeũ njĩthĩ aingĩ makoretwo magĩteta kumana na wagi wa mawĩra, ĩndĩ o ũrĩa matukũ maratirũka, noguo kũrathiĩ kwĩyumĩrĩtie mĩeke ngũrani kũndũ ngũrani, kũmwe gwakuo arĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩ amwe maremathĩra. Andũ ethĩ matanyihĩire 40 kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wao kwambĩrĩria mathomo ma nenda-inĩ hatarĩ marĩhi, marĩa makinyanĩirio nĩ mũmbunge wa gũkũ Peter Kĩhũngi ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya mbeũ njĩthĩ rĩrĩa rĩ ikereka rĩa mbere. Mũthĩ twĩna gĩkeno tũkĩambia training ya youth ũhoro wa computer ĩrĩa ĩsponsorĩtwo nĩ mheshimiwa witũ Mr. Kĩhũngi, na ũmũthĩ twĩna youth 45 arĩa magũthomithio gwa kahinda ka mĩeri 2 ũhoro wa computer. Mathomo maya matanyĩtwo kũhingũrĩra mbeũ njĩthĩ aya mĩeke ya mawĩra marĩa makoragwo nenda-inĩ na oho kũmateithia kũhũra biacara nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na njuge nĩ wega tondũ nĩ gũ-create mawĩra matũhota gũtweheria na kũguo society-inĩ, of which society is evil, maũndũ nĩ moru mũno. Na arafu mawĩra ma online jobs, mawĩra ma computer na kũrĩa guothe wathiĩ ũrathiĩ no ũgakora nĩ ũkũhũthĩra computer. Nĩtũkenetio mũno nĩ ũndũ wa initiative ĩno. Youth tũrĩ akenu nĩ ũndũ wa MP witũ gũtũhe program ĩyo ya gũthoma computer, tondũ ti andũ aingĩ kũrĩ arĩa twaumire thukuru na tũtionire kanya ga gũthiĩ na mbere na mathomo maitũ, no MP witũ nĩ atuĩkĩte wa gũkorwo hamwe na ithuĩ tũgakorwo tũkĩruta computer. Rĩu matarĩtwo kũhũthĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria gwĩka ũndũ wĩna kĩguni na makĩria gwĩthema na maũndũ ma wĩkinaĩ marĩa makoretwo magĩtabanio na njĩra ya nenda ici. Twĩna itanya rĩa gũteithia youth aya na nĩgetha mahote ku access mawĩra marĩa matuĩkĩte changamoto na especially through online. Nĩ tũĩ thirikari itũ nĩ ĩtuĩte nĩ kũ digitize a lot of job in the online, na nĩ magũkorwo marĩ an intervention njega especially in the rural area kũrĩa gũtarĩ na andũ aingĩ computer literate. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.